Ũingĩ wa andũ na wariĩ wa gĩcigo kĩa Ndeiya nĩguo watũmire gĩcigo gĩkĩ kũgaywo nĩ thirikari na gũtuo sub county, kũrĩa kĩgaĩtwo icigo igĩrĩ nene na matũra 7 ma wathani wa matũra, kũrĩa matũra maya mahetwo ũtongoria wa wathani wa matũra. Tũkoragwe twĩna constituency itũ ĩretwo ya Ndeiya, tondũ andũ no maraciarana, population no ĩraneneha, nĩ tuongererekire na rĩu no twende ona ithuĩ twĩrũgamie nĩgetha ũtungata matũra-inĩ ũhote gũkinyĩra nginya mwananchi wa kawaida ũrĩa hacũra, ũrĩa wĩ thĩ kĩanda, ũrĩa twereirwo, nĩgetha ahote gũtungatwo ũrĩa kwagĩrĩire. Kuma kũrĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Limuru, Ndeiya yatũrirwo na kwendekithio kũrĩ komisheni ya ithurano na mĩhaka IEBC gũtuo onayo gĩcigo kĩa ũmbunge mĩhaka ĩkĩrorwo kerĩ. No rĩu aikari gũkũ marenda gwatũrwo icigo 3 cia wodi kũrĩa athuri atongoria macihete marĩtwa. Na nĩkĩo tũrenda kwĩhoya thirikari ihinda rĩrĩ maragaya boundaries matũhe matũra 3, itũra rĩa kũrĩa Mũkoma na Ndeiya na Thigio, nĩgetha tũgĩe na arũgamĩrĩri a wodi nĩo MCAs. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo na gĩthurano kĩrĩa gĩgũka gĩa 2027, tũgakorwo na represent, na tũgakorwo tũkĩrũgamĩrĩrwo matũra-inĩ maitũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ Ndeiya ĩna wodi ĩmwe tu, tũngĩheo wodi 2 kana 3 no tũkene mũno, nĩgetha maũndũ marĩa mothe, nĩgetha ũtongoria ũkuhakuhĩrĩrie andũ na wĩra wothe ũrutĩke wega. Wona gwetĩkĩrĩka, aikari a Ndeiya nĩ marĩhotaga kwamũkĩra igai rĩao rĩa kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari na kũrũgamĩrĩrwo wega kũringana na ũingĩ wao, kuona kwa ihinda rĩrĩ nĩ gũkĩte ageni aingĩ arĩa magũrĩte ng'ũndũ na gũikara gũkũ, kuona nĩ gũkuhĩrĩirie mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa aingĩ marutaga wĩra makĩinũkaga. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa Ndeiya gĩtaragwo ta kũrĩa kũmagaru mũno, na ũguo thirikari ĩkoragwo na tabarĩra cia kũgaya irio cia ũteithio, nao atongoria makĩgeria kũng'ethanĩra na moritũ marĩa makoragwo gũkũ ta ũtambia wa maĩ matheru ma mĩberethi, waki wa barabara na kwarahũra gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. IEBC yetĩkĩra gũtũhe wodi 3 cia Ndeiya, no tũhote gũcihe marĩtwa, na athuri aya twĩ nao nĩ tũkamenya ũrĩa tũgaikara thĩ tũkaheana wodi kũringana na kũrĩa yumĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndeiya kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.